Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inoro TV. Tabarira ni wonjoria na uthunduri na ngwiraga ndi mwonjoria na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge. Itaneka undu ro wothe nyambe ndambure andu maigana ona aria mokite kuhitukira mutambo wakwa wa Facebook oro undu umwe na haria ha Inoro TV ya namba ya Facebook undu umwe na kuria gwa 22488. Matongoretio ni mundu gwitwo James Wanjora. Asante sana my brother. Kuna mundu gwitwo Jeffrey Musawa, kuna mundu gwitwo Rosemary Wangari, hena Deno Bogua, hena Magidush, hena Jedaida Jerry, udomwe na Moses Ndungu. Acio marogamirire aria aingi mokite kuhitukira namba yakwa ya SMS ya 22488 kuria gwa Facebook kwa Inoro TV, udomwe na Facebook yakwa ya Ng'ash Njoroge. Na muthenya wa muthi nguceretie thiini wa kaunti ya Nyeri mwena wa Mukuru-ini nikuo tugwicemania na mugeni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na kiria ekaga, na tondu niwe wina uhoro ri reke ndonye kuo nigetha atutariria makiria. Ni ngatho. Karibu sana thiini wa ceceni ya Inoro TV muthenya wa umuthi. Wa mbere ugitwire ritwa riaku ria witagwo, urutwara na kambuni iriku, no mbere ndaya wambe ukigeithia ria marakirorera muthenya wa umuthi. Wi mwega mwirori wa Inoro TV. Ritwa makwa ni Ruben Kafue wa Ngasha, na ni kuria andu manjetaga Ruben wa Afya Chapchap. Tutawira na kambuni itagwo ya National Ways Food Supplements Limited. Tuthondekaga mutu wa kuruga ucuru witagwo wa Afya Chapchap. Right, bwana Ruben, no nyende riu uthathaure na undaririe wega niki mwikaga thiini wa kambuni ino ya Afya Chapchap. Kambuni ya Afya Chapchap yambiriirio mwaka wa 2016 na yambiriirio ni nie na mutumia wakwa witagwo Purity na twana twakwa, na twathondekaga kambuni ino nigetha tugerie gwetha market ya marigo maria makuragio guku itura-ini ritu. Guku itu ni gukuragio marigo muno, na koguo twathia marigo maitu ma mbere maria tumithagia na nyumba icio murona citagwo solar dryers. Nitwa mapakire na mutu ucio ni undu wa gukorwo uthondeketwo na marigo tukiwita Afya Chapchap. Afya Chapchap ni kuga afya na ihenya na ihenya. Kuma riu hindi o twambiriria twari nao oni na mutumia wakwa, na twacokire tukiandika mutumia ungi umwe, na riu ni tugithiite tukiingihaga nginya andu acio rona twinao muthi twina andu marathi gukinya 12. Mutu ucio witu witagwo Afya Chapchap tuthondekaga na indo locally available kana iria ikuragio guku ni arimi guku gwitu gicagi-ini. Tugathondeka na marigo, tugathondeka na marenge, tugekira mianga, na ni twikiraga kindu gitagwo terere. Indo icio ciothe ci hamwe tugekira muhia, tugeteka mutu wa kuruga ucuru. Muthuri ti Ruben, wira o wothe ukiambiriria ni ubataraga tuthendi. No nyende riu ukinjire we ukiambiriria uyu waku wakirutire tuthendi twaku. Reke njuge ni wega tukiambiriria wira uyu twambiririe 2016. Twambiririe na ngiri 17 cia gwaka kadira kau ngumwirite kari haria kanini, na ndakombirio mbeca icio kuma bengi-ini ya Equity. Nigetha hote gugathondeka na hote kugura tuindo turia tunini ndabataragia twa kwambiriria hindi iyo. Na riu kuma hindi iyo no tugithiete tugiteithanagia nao mostly na ringi mbeca cia kugura materials. Na no macokete magatuteithiriria kugura ngari ito ya mbere, ni matuteithiririe kurizi mbeca cia kugura, na ona tukigura githigi tukia mbere na kino matuteithiririe kugura. Na nginya no muthi twikubatara mbeca cia kugura materials. Tutikoragwo na uritu tondu ni tugukomba nginya kuhitukira thimu, ugekora no akomba ngiri 20 kana 30. Right, undu ucio ngi igenda undaririe mutaratara wa guthondeka mutu uyu haria mwambagiriria nginyagia ukiogwo nginya muthia to package. Mutaratara wambagiriria haha uguo ni ngumuonetie haria marigo moka twamba tukamathima na makarutwo giko gia kuma kuria mugunda-ini. Ona marutwo giko magacoka magatwarwo hau haha thiini magathambio. Na marikia guthambio macokaga makanikwo haria nigetha maite mai. Mathambio manikwo haria macoka magatwarwo thiini wa solar dryers, nyumba iria urona ciakitwo. Riu kuu makanikwo kwina metha. Manikwo twikwanika to muthi wikinya rucio hwaini na makome momo. Riu koguo tugakimaruta
tukamatwara kuria magathio magacoka magoka guku nyumba thiini ku ni tuli na room ina ikagwo packaging ukamix wega warĩkia kũmix ũgacoka ũgagĩkĩrwo maratathi-inĩ ni maybe no korwo ningĩongerera atĩ marigũ macio nĩgetha mehere gĩko biũ na nĩgetha matigathũke na ihenya nĩtũmathambagia na cumbĩ wega nĩgetha cumbĩ nĩ ũteithagia kũ dehydrate kana kweheria maĩ cumbĩ naguo no preservative koguo nĩkĩo twĩkĩraga cumbĩ. Raw materials iria ũkũnjĩrĩte nĩ marigũ, mwere, gatagatĩ-inĩ ga icio ingĩ ũkũgwetete hau kabere, hihi nĩ kũ mũkoragwo mũgĩcigĩra? Reke nyambĩrĩrie na marigũ. Njuge marigũ gũkũ gwitũ nĩ makũraga mũno itũra rĩrĩ na nĩ ngugĩte ona nĩkĩo gĩatũmire nyambĩrĩrie idea ĩyo ya gũthondeka mũtu wa marigũ. Koguo tũgũragĩra farmers a gũkũ itũra rĩrĩ ritũ na nĩ tũrĩ na mũbango wa kwambĩrĩria kũmagũrĩra na ikundi na cooperatives nĩgetha tũkahota kũmarĩha mbeca ciao cirĩ hamwe. Indo ta marenge nacio tũgũragĩra o farmers a gũkũ locally. Namo marenge twĩna mũbango tondũ ti andũ aingĩ mũno makũragia marenge. Twĩna mũbango wa gwetha contract farmers. Tũkarĩkanĩra na mũndũ kana ngurubu magatũkũrĩria marenge na marĩkia gũkũra rĩu tũgakĩmagũrĩra. No nĩ kũrĩ kĩndũ ta mũhĩa tũthiaga thoko-inĩ kũndũ ta Karatina kana kũrĩa mũhĩa ũronekera tondũ tũbataraga mũingĩ nakuo tũkagũra mũhĩa. Kĩndũ gĩkĩ gwĩtwo terere nayo tũthiaga tũkagũra thoko-inĩ no naguo nĩ tũrĩ na mũbango wa kwambĩrĩria kuonereria farmers o acio matwendagĩria marigũ rĩ tũrĩ mũbango wa kũmonereria ũrĩa nao mangĩhota gũkũria nao terere naguo mahote gũtwenderia. Nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo mĩanga. Mĩanga nayo gwa kahinda karaihu andũ matũrĩte mecirĩtie nĩ ĩrĩagwo na andũ arĩa mena thĩna na koguo andũ nĩ maregaga nginya rĩngĩ kũhanda. No nĩ tũrathiĩ tũkĩthomithagia andũ atĩ mĩanga nĩ ya bata na korwo andũ no mahande nĩ tũrĩ na market yayo. Bata mũnene mũno makĩria wa gũthondeka kĩndũ nĩ kĩgĩe na thoko. Mũtu ũyũ wanyu wa Afya Chapchap hihi thoko yanyu mũno makĩria ĩkoretwo arĩ kũ? Reke tuge rĩrĩa twambĩrĩirie kwendagĩria andũ gũkũ locally gũkũ mĩciĩ, tũgĩcoka tũkĩenderia nduka ici irĩ gũkũ gũkuhĩ na twaikaikara nĩ twambĩrĩirie rĩu gũkiumagara tũgĩkora nĩ twendia Mũkũrũ-inĩ taũni, tũkĩendia kũndũ ta Othaya, tũkĩendia kũndũ ta Kĩrĩa-inĩ Kangema, tũcokaga tũkendia nginya Naikuru, Gilgil, tũgoka ũguo nginya Nyahururu na Nyĩrĩ. Mwena ũngĩ naguo tũkendia kuma Ũmĩrũ, tũkendia Chuka, tũgacoka tũkendia Embu na mwena wa Nairobi naguo no twendagia kũndũ gwĩtagwo Kiambu, kũndũ ta Thĩka na kũndũ ta Kabati. Na no tũkendagĩria nginya ona nduka ici ingĩ locally na no tũkenaga tondũ rĩu twarĩkia kwenderia customer acio aitũ nao Equity nĩ macokete magatũhũthĩria wĩra tondũ either nĩ tũgakĩrĩhwo na gwĩtũkĩra one Equity till number kana njĩra ĩyo ĩngĩ ya Equitel, koguo andũ aitũ matikoragwo na thĩna wa gũtũrĩha. Na ũndũ ũcio ũngĩ na wĩna bata mũno makĩria no nyende gũtaũkĩrwo ũtiganu wa mũtu ũyũ waku wa Afya Chapchap na mĩtu ĩrĩa ĩngĩ na mũno makĩria harĩ ũhoro ũkonainie na nutritional factor kana madini marĩa wĩnamo nĩguo ũrĩkũ? Wa mbere reke njuge tondũ our main product mũno nĩ marigũ, ngwambĩrĩria na marigũ. Njuge wa mbere marigũ nĩ marĩ na a lot of calcium. Calcium nĩ ĩteithagia ũhoro wa gũkũra kwa mahĩndĩ na marigũ nĩ marĩ na kĩndũ gĩtagwo potassium. Na potassium nĩ ĩteithagia ũhoro wa development ya brain kana meciria. Na nĩkĩo wonaga andũ a tene ciana iria ciareragwo na marigũ ciakoragwo nginya irĩ njũgĩ mũno cukuru. Koguo marigũ makĩrĩ na ũhoro ũcio. Then nĩ tũrĩ na marenge. Irenge rĩo rĩenyewe nĩ rĩrĩ na a lot of vitamins na rĩgacoka rĩgakorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtirutaga mbegũ rĩ, nĩ rĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo omega 3. Omega 3, source number 1 ya omega 3 nĩ kuma gwĩ thamaki. Source number 2 ya omega 3 nĩ kuma kũrĩ marenge. Nĩkĩo irenge rĩtagwo atĩ it is the world's most nutritious food. Na irenge nĩ rĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo zinc. Na rĩu zinc nĩyo ĩtũmaga marenge merwo atĩ nĩ mega na athuri akorwo nĩ ũrĩ waigua ũguo ng'ang'a. Na kĩa mũthia biũ mũthuri ti Reuben, matanya manyu marĩa mwĩnamo ma matukũ ma thutha-inĩ nĩ marĩkũ? Na njĩra hũthũ, mĩaka ĩtano kambuni ya Afya Chapchap mũrona mũkorwo mũrĩ ha? Wa mbere thĩinĩ wa plan itũ kana meciria marĩa tũkoretwo namo in the next 5 years
nĩ atĩ nduka yothe mũndũ aingĩra nginya gakioski ga gĩcagi-inĩ nĩ wathiĩ ũgakora kwĩna mũtu wa Afya Chapchap, na koguo tũratanya atĩ thutha wa kahinda kau ka mĩaka 5 rĩ, nĩ tũgakorwo tũkĩendia mũtu ũyũ bũrũri wothe, na tũtigakorwo tũkĩendia mũtu wa ũcũrũ, tũgakorwo tũkĩendia mũtu nginya wa ngima, tũgĩtũmĩra the same model ya gũtukania. Na njuge mũbango ũcio nĩ twambĩrĩirie tondũ kũhĩtũkĩra ũteithio wa bengi ya Equity nĩ twakĩte kana nĩ tũrĩ mũtaratara-inĩ wa gwaka kĩganda kĩngĩ rĩu kĩnene, na nĩ ngũmũtwara ho nĩgetha muone. Na rĩu tũgĩaka kĩganda kĩu nĩ tũteithĩrĩirio mũno nĩ bengi ya Equity na tũbeca tũrĩa tũngĩ natuo rĩu ingĩkoretwo ngĩigĩra. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Reuben nĩ tondũ wa wĩra waku mwega mũno makĩria ũrakĩruta na ũkinyire o hau ũkinyĩire na nginya gũthondeka thoko ya marigũ. Asante sana, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Rĩrĩa ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra ũrĩa mũthuri ũcio wĩtagwo Reuben akorwo agĩtũtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wakĩigua atĩ rĩu mũtu na nginyagia ũguo atũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kũũthondeka, nginyagia gũtigĩrĩra atĩ nĩ athondekete thoko ya marigũ marĩa atwĩrire atĩ onaga makĩhũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire no akĩona nĩ wega akorwo akĩma add value thĩinĩ wamo. Na ngwĩciria hau nĩho tũgũtĩa tabarĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ mwena wa Kĩhũtĩ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa nyumanĩra mũthenya wa ũmũthĩ ĩtongoretwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanja wa Ngũkũ, na anjĩra ũmũthĩ ena birthday, happy birthday, asante sana. Na kuma hau hena mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Na nĩ kĩnenyo na mũndũ ũgwĩtwo Kahiga arĩwe uma pilot witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte oro haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo tũgathiĩ kũnyua gacũrũ. Nĩ ngatho.